Mathako ma mahenya nĩ mamwe marehagira bũrũri wa Kenya ngoga nyingĩ oro hamwe na gũcangarara kwa bendera ya bũrũri thĩinĩ wa thĩ. No nĩguo ateng'eri aya makorwo magĩkinyanĩria ikĩro ici, makoragwo marĩmĩire taranda ciao kuma matũũra-inĩ. Kĩharo-inĩ kĩa Molo tũracemania na Sheila Chepkemoi agĩtarĩria ciĩgiĩ thabarĩ yake ihenya-inĩ. Ukimbia jangu nilianza 2019. 2020 wakati ya corona ni relax. 2021 nika relax pia juu nilikuwa na injury. 22 nika train kidogo, injury ndio. Sasa juzi 2023 ndio mazoezi kashika. So nika train, kuna race nimeenda Nairobi, nikakuwa position 15. Alafu kuna race tulikuwa tumeorganize hapa, I was position 3. Nilikuwa position 3. So challenges nye sana tunapitia kwa hapa Molo ni shida ni sana ni kambi. Hatuna kambi hapa. Shida ndio hiyo. Ya pili ni coach. Hatuna coach. Huwa tunachikoach si wenyewe. Alafu Molo hii area ya Molo tena wakimbiaji ni wengi. So shida ya hii area yetu hakuna mtu mwenye ataweza support ndio shida. Ĩndĩ mĩhĩnga nĩyo mĩingĩ ona thengia wa metungumania majamba ĩno. Mbica ta ĩno noyo ĩrĩ na Samson Terrell agĩtarĩria ona ciĩgiĩ mĩhĩnga ĩngĩ. Tuko na matumaini. Kama niko na wiki karibu 2 na siku kadhaa nilikuwa Spain, nilikuwa nimeenda kukimbia. So nilikimbia 42 kilometers nikakuwa 32. So hata wenzangu wenye tuna train pamoja, mimi najua future pia wao watakimbia vizuri na tutapata ile kitu yenye tunataka. Sheila akiuga njata yake ĩrĩ mwerekera-inĩ wa gũcangarara, no kũrĩ na thabarĩ ndaya mbere ya maya makinyanĩire. Mwĩhoko wa njorua ici cia mathako mwena wa Molo gũcangarara nĩ kũgacĩrio kwa ikĩro cia mathako gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkũmahe mwĩhoko ona kũgucĩrĩria taranda ingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Molo kaunti ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.